ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kumana na kũgũmĩrwo nĩ meciria moru ma kũingĩra ikundi ngũrani cia wĩkinaĩ ona kana mũtondũ-inĩ wa ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Njĩra ĩno ya mĩthako nĩ ĩmwe ya kũrehe ciana citũ hamwe, na tũgĩkorwo tũgĩka ũguo nĩtũkuona atĩ matigũkorwo magĩciria ũhoro wa maũndũ moru ta ma kũnyua njohi, magũtũmĩra ndawa kana gũthiĩ njĩra cia gũkorwo nĩ mĩkora. Koguo kĩndũ kĩmwe tũrageria gwĩka haha nĩ kũmĩka wa young men busy atĩ matikũhota gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa matangĩkorwo makĩmateithĩrĩria. Mĩthako ĩno nĩ ĩrugũrĩtwo nĩ maribari arĩa marathakithia ngucanio ici. Thomas Otieno akiuga nĩ mateithĩtie harĩ kũrũnga mĩtugo ya imwana ici. Gũkũ Douglas Amba kĩrabu kĩa Bondeni agĩtarĩria ũrĩa mahotete kũranwo na ciĩko cia waganu ta wĩkinaĩ. Kuja kuona game imeka watu wamekuwa busy, tukikiwa every weekend ama every weeks venye shule zimefungwa, tutasaidia vijana wetu pia wadogo, tutasaidia sana kwa crimes, tutatoa kwa mambo mingi like kutumia drugs, dawa za kulevya, bank, everything inafanya kila busy. Inatuhusisha juma vijana, unajua hizo macrime nini, na tuepusha na macrime. Minister Njeru augĩte atĩ mĩthako ĩno ĩgĩthiaga na mbere kũrĩ na iheo iria marona na magateithĩrĩria imwana iria cirĩ na iheo ici cia mwanya kũingĩra irabu-inĩ ingĩ cia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri. Nĩ teno nĩ tũhotaga kuona talent icio na tũhote kũmateithia onogo nĩ kũjoin other bigger clubs, na noguo nĩ makorwo nginya makĩhota kwĩonera mawĩra. Ingĩribotera Mũthingi TV, Geto Wambui wa Mũgo.